Maabithaa aya a ũrigitani magomanĩte nja ya wabici ya ngavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga kwamũkĩra indo cia kũgacĩria motungata mao kũrĩ mũingĩ thutha wa thirikari nene kũruta makĩria ma macini 100,000 itũmwo mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Ngavana wa Nyĩrĩ aratarĩria bata wa macini ici harĩ kũgacĩria ũgima wa mwĩrĩ Nyĩrĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩgũmĩirwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩtarĩ ya kũgwatanio ta mũrimũ wa cukari, gũteng'era thakame na kansa. Mandagĩtarĩ maya maitũ mathiĩ matũũra-inĩ tũkũmacokeria ngatho tũkĩmera mathiĩ na mbere gũthomithia andũ ũrĩa magũikara wega. Mĩrimũ ĩmwe ta cancer ĩngĩmenyeka tene ĩngĩmenyeka tene nĩ ĩhonagwo, no ĩngĩmenyeka rĩrĩa ĩkoreire mwĩrĩ yũkaga ĩgakua indo, ĩgakua mũndũ na ĩgatiga andũ marĩ athĩni. Ũmwe wa arĩa marĩ wĩra-inĩ ũyũ nĩ Lilian Wanjikũ ũrĩa thengia wa gũkorwo nĩ abithaa wa ũgima wa mwĩrĩ no akoragwo arĩ njamba ya kũhũrana na mũrimũ wa kansa. Ndarĩkia gũthiĩ ona thĩinĩ wa PGH ona mationire no ngĩka self examination hau nĩho ndoneire ngĩigua ngĩmenya ĩhĩ rĩu haha no nginya njoye ikinya nĩgetha nyone nĩ atĩa. Akauga nĩ wega maabithaa aya gũtũmwo wĩra mũno mweri-inĩ ũyũ wa kũmenyithia andũ ikoniĩ mũrimũ ũcio wa kansa. Nĩ harĩ bata wa ũrorwo na ũmenyeke arĩ tondũ ũrĩa ũkũmenyeka arĩ noguo ũgũteithĩka tondũ kũringana na ũrĩa tũgĩthomithĩtio ĩthiaga na stages na ĩrĩ stage 0, 1, 2, 3 ona 4 nĩ marakĩgeria no ũrĩa ĩgũkorwo ĩrĩ ĩrĩ arĩ noguo ũgũteithĩka. Maugĩte wĩra wao ũgũkorwo gũtigĩrĩra atĩ motungata ma ũrigitani nĩ makuhĩrĩria mũingĩ na oho aikari a kaunti-inĩ ĩno nĩ mekinyia thibitarĩ-inĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Ndirekanagia na mũrwaru ũcio, nĩ ndĩmũrehaga kinya gũkũ PGH Nyĩrĩ, ngathiĩ ikinya gwa ikinya nake kinya akarigitwo, ngoka nake gwatuĩka nĩ mũthenya wa gũkorwo nĩ kĩmo ngoka nake, okorwo nĩ mũthenya ũrĩa aretekana nĩ ndagĩtarĩ ngoka nake, mĩthenya ya kiriniki yothe ngatwarana nake ngatuĩka mũrata wake tondũ nĩ ni treatment supporter wake. Gũkĩrĩ ũguo, thirikari ya kaunti yugĩte atĩ mũgarũ na hau kabere maabithaa aya nĩ marĩamũkagĩra marĩhi manini ma kũmateithĩrĩria wĩra-inĩ wao matũũra-inĩ. Kuma rĩrĩa tũranyitanĩra na president tũroigire tũrĩmarĩhaga ciringi 5,000 o mũndũ nĩgetha mahote, maũndũ nĩ maritũ na nĩ magĩcenjetie nĩgetha onao mahote gũgĩkorwo ona mũndũ angĩkorwo nĩ atigire mũciĩ arĩ kanyamũ angĩtiga mũciĩ. Mbara ya kũnyihia na kũnina mĩrimũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ yaya gũthira thutha wa thirikari ya kaunti kũrekereria andũ aya marĩ thutha wa kwaga gũthiĩ matũũra-inĩ nĩguo gũthima andũ nginya me mĩciĩ-inĩ yao. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ nja ya wabici ya ngavana wa kaunti ya Nyĩrĩ njĩtagwo Martin Mũnene.